Where do I begin? Kiharo-inĩ gĩa cukuru wa secondary wa Nyakongo, gĩcigo-inĩ gĩa Gĩtutuma Saba, kaunti-inĩ ya Nyamira, nĩkuo andũ a nyũmba, arata na atongoria nene thirikari-inĩ, oro hamwe na ũteti, magomanĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma wakiri wĩ gatũ Evans Monari. As you have come to mourn, mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcakaya kũrwo nĩ mũndũ wa bata, ũrarĩ na ũigĩrĩrĩki na mũrũgamo mũrũmu maũndũ-inĩ make mothe. a man who touched whoever he came across, he left him with happiness. I am here to find a person who related with Evans and left an happy person. Gĩkuũ gĩake gĩgĩtarĩrio ta ihũra inene rũhonge-inĩ rwa maũndũ ma watho, arĩa manarutithania wĩra nake magĩtarĩria wĩheani wake na ũrĩa ararĩ mwĩnyihia. Ni jamaa ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba akamwachia wosia wa kiheshima. Alikuwa jamaa hata kotini wakati alikuwa na kesi zake, alikuwa anazifanya kwa hekima na heshima. He guided me around, held my hand professionally and socially, and ultimately Evans was to be my best man in my wedding. Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i amũcakaĩte ta mũndũ ũtararĩ na ũkabira na ũraikaranagia wega na andũ a ikĩro ciothe gũtekũmakania ihumo ciao. He lived in a universe of his own. He created a world of his own. It was not government, it was not opposition, it was not a political party, it was not divided by creed. He had friends across the world, and he was a free spirit, and he has lived behind a huge legacy that all of us need to follow. Monari ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda iraya akuire ciumia 2 hĩtũku na atiga mũtumia wake na ciana 4. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.